Nega muno mase wadia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kĩũngano gĩa kanitha kana kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩkĩũrĩtie thirikari gwetha njĩra cia kũngania magoti ĩtekũhinyĩrĩria akenya. Makĩria marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, athikabu a Gatoreki ningĩ nĩmorĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo gũikara thĩ nĩguo macire ũrĩa kĩgĩna gĩa cukuru cia secondary na university kĩngĩgacĩrithio. The cost of living has been caused by many things, starting with the drought we had, going to the wars we have had in different parts of our country, which made our petrol go up, of course, and also realizing the drought that we went through a few years ago, brought us to some areas to their knees, such that countries and even now counties depended entirely on relief food. And the relief food is not cheap, even though we get it from other places. It leaves people totally emaciated. You saw without relief, many people in northern frontiers of our country, they lost their all